Mũthenya ũrĩa tũbangĩte kwaranĩria na mũmbunge wa Embu Njoki Njerũ tabarĩra-inĩ ya Itugĩ arĩ na mĩhang'o ĩtiganĩte gatagatĩ-inĩ kayo kũheana ũteithio kũrĩ ikundi cia andũ arĩa marĩ na mawathe na kwaranĩria na arutwo a cekondarĩ makĩria mwana wa mũirĩtu. Ici nĩ imwe cia ikundi iria irĩ hakuhĩ mũno na ngoro yake. Nawe wĩna mawathe wĩyende wata andũ arĩa Engĩ, thank you mũno rathima. Tĩ ũma tondũ ũkarega kwĩyenda gaku nĩ kaba. Agĩtukana na gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe, arauga hatirĩ nganja ti kaingĩ maiyũkagio na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Andũ aya mabataragua nĩ wendo na gwĩĩtĩkĩra o ene na ithuĩ tũmetĩkĩre twĩ ta society na twĩ ta thirikari. Na twarĩkanĩra thĩinĩ wa mbeca iria tũbecagwa cia ikundi nĩ NGAAF, nĩ makũthiĩ gwĩkwa training nĩgetha tũmabe economic empowerment kũhĩtũkĩra ikundi ciao cia PWD mabote gwĩka biacara itiganĩte kũringana na ũrĩa o enyewe magetĩkanĩria. Ndakoretwo na ũritũ wa gũtukana na andũ thutha wake gũthurwo gũkũ Embu, gĩturwa kĩrĩa kĩamũrutire mĩtambo-inĩ kũrĩa arĩ mũmemerekia wa redio. Rĩu wĩra ũcio ndirutaga nĩ mĩtambo rĩ, tũrutaga nao one on one, tũkĩonanaga, tũgĩciraga, na ndĩmeraga wĩra ũrĩa ngũmarutĩra, twĩkaraga thĩ tũgacira makambĩra ũrĩa marenda, na niĩ ngamekĩra ũrĩa marenda, tondũ ndũngĩtwarĩra andũ project ĩrĩa we ũrenda wĩ ta mũtongoria, ũbatiĩ gwĩkara nao, ĩtagwo public participation na the locals. Pregnancy comes before. Andũ ethĩ na makĩria arutwo a cekondarĩ nĩ angĩ Njoki Njerũ amũrĩkĩte tondũ maũndũ marĩa mamarigicĩirie ũmũthĩ nĩ ũhũthũ matahwo nĩ maũndũ matamabatiĩ mangĩtũma gĩthomo kĩao gĩkinye mũthia. Rĩrĩa wona watethia mwana kana mwĩrĩtu ana mwanake na njĩra ya kĩthomo, mũndũ ũcio nĩ wathengutia poverty through education, mũndũ ũcio nĩ akabota kwĩrũngamĩrĩra. Na ũguo nĩ ũndũ wake tondũ nĩ ndĩramenya obici ya mama county tũtikoragwo twĩna mbeca nyingĩ ũguo mũno ta single constituency MPs, lakini mbugaga kanini kau nabewa nĩ thirikari kau nĩko ngũtũmĩra na wĩhokeku mũnene na waragania mũnene. Arĩ mũtumia ũhĩtũkĩire marũngo matiganĩte ma mũtũrĩre, Njoki nĩ ataũkĩirwo wega nĩ mathĩna marĩa mwana wa mũirĩtu atũnganaga namo, na macio nĩ mangĩoete ithenya rĩa gũtigĩrĩra nĩ amahũthahũthĩria kũgerera tabarĩra ta cia kũheana taurũ cia ũtheru. Throughout Embu County kũringana na ũrĩa ngavotaga, ngathiĩ ngĩmabecaga sanitary pads nĩgetha mũndũ ndagetwe nĩ andũ a nduthi amagũrĩre, kana etwe nĩ andũ a na gũkũ njĩra-rĩ, arĩa tugaga mavĩtũka nao, rĩu nona nĩ wega tiga mbĩtũke nao na njĩra ya kũma empower, kũmaba sanitary pads nĩgetha kĩthomo kĩao kĩbote kũthiĩ na mbere. Wa kaĩrĩ wabota kwĩthĩra rĩrĩa magĩa periods ciao cia wa mweri, mũndũ no aremwo nĩ kũthiĩ kĩrathi-rĩ, kana no a drop out of school mĩthenya ĩrĩ ĩthatũ ĩna kũringana na cycle ya mũndũ, na rĩrĩa atura kũthiĩ kĩrathi-rĩ nĩ kuga atĩa nĩ waũrwa nĩ kĩthomo kana lessons cia mĩthenya ĩrĩ ĩthatũ ĩna ĩtano depending na cycle ya mũndũ, mũndũ ũcio ndanathiĩ kĩrathi-rĩ. Gũkũ kaunti ya Embu riboti cia airĩtu anini kuoha nda marĩ cukuru ti ng'eni. Njoki Njerũ arauga airĩtu aingĩ nĩ matete mwĩhoko wa gũkinyanĩria iroto ciao, no tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirie ya kũmahura maithori ona nĩ ĩmũhotanĩire ngerenwa. Ndĩraberwe award ya Women in Leadership Embu County category ĩretwa Impacting Lives. Na barĩa mararogia mũno nĩ andũ arĩa tũvutĩtie mũno and especially program ĩno ya The Restored Hope ya gũcokia atumia cukuru arĩa maturĩte mwĩvoko, ĩyo nĩyo ĩratũmire nginyagia arĩa marekaga research ĩyo maraũkire makĩnjaragia makĩmbĩra Double N, you are one of the awardees category ya kũ impact lives. Na mũmenye mwana ũrĩa mũcũku nĩ wa mũtumia na ũrĩa mwega nĩ wa baba. Koguo nona nĩ ngũmacokeria mwĩvoko na njĩra ya kwambĩrĩria program ya kĩthomo ĩretwa Restored Hope kana kũmacokeria mwĩvoko. Ũrĩa nĩrekire nĩrathire thĩinĩ wa Embu County ng'ima in the 20 wards across Embu County, nathiĩ ngĩaragia nao ngĩmoragia atĩrĩ, nũ ũrĩkũ ũrerirĩria gũcoka cukuru, ti kũmaringĩrĩria, ona ti wĩra wa cibũ kana sub chief kana sub area kana county commissioner, nĩ mũndũ ekare thĩ erire auge nĩ arenda gũcoka cukuru, na ciana itanyihĩrĩtie 70 atumia acio nĩ maretĩkĩrire gũcoka cukuru mweri-inĩ wa January, cukuru ikĩrugũrwa mai cukuru cia day school, na marathire day school nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩwaigua nĩ mũtumia wene kana nĩ ng'ina wa twana, rĩu mũtumia ta ũcio ndũngĩmũtwara boarding tondũ kĩbwaĩ nĩ wetererwo nĩ mũthuri wake na twana. O ũrĩa arathiũrũrũka matũũra-inĩ noguo aramenya mwanya ũrĩa ũrĩ ho ma mũingĩ kwaga gũtambũra wega mawĩra ma atongoria arĩa mathurĩte kũringana na gatiba. Kwaga ũmenyo ũyũ kũringana na Njoki nĩkuo gũtũmaga ateti aingĩ mahũthĩre mweke ũyũ kũhenia mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini. Koguo rĩu ĩyo nĩyo ya ĩcoko yakwa ya mbere tondũ wabata kuga thiĩte vandũ kamwĩra ndapweni twĩnjĩre barabara ĩno kana tũrĩmĩre barabara, twĩkĩrĩre thitima gũkũ tũtĩte na transformer, anga twĩnjĩre kĩthima kĩa maĩ, ũkethĩra their expectations ciao ciĩ igũrũ mũno, rĩu no twĩkaraga thĩ kana ngekara thĩ ngamera wĩra wakwa nĩ ũyũ, nĩ demarcated, ũyũ nĩguo wa women rep, ũyũ naguo nĩ wa MP, ũyũ nĩ wa MCA, ũyũ naguo nĩ wa governor na wa senator nigetha gutigakorwe kwina conflict ya either wira uria niraruta kana meririria ma andu aya nirarutira wira. Lakini so long as ni watuika ati so inaccessible kana wonekane ta kwi barasa muno nao, you miss it out and you lose it. Mwananchi uria watuvere kura na tuvecaga kura endaga tu kwendeka na gwitikirika na kumuthikiriria. Umuthikiririe no rimwe ni gusort out maundu mao monthe, lakini listen to them and be patient with them. Gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti ona gũtuĩka rĩmwe Njoki arauga gĩtiheagwo ũritũ ũrĩa kĩagĩrĩire, arĩa manakĩrũgamĩrĩra monanĩtie ũthiũ ũngĩ na maciaro ma wĩra wao matirĩ hitho-inĩ. Na nä gä tå mi wonaga atumia arĩa aingĩ ma performaga very well as a county women reps ama county MPs matuĩkaga threat itĩrĩ igĩrĩ, kĩa governor na gĩa single constituency MP. If you are a good performer, andũ nĩ mambagĩrĩria gwĩtigĩra, makona ta kwagĩrĩte itĩ ciao kana ũrĩa thiĩ kũma unseat, which to me ndingiuga ni yes or no, tondu mundu aratonya gitiri ni amenyaga arenda kuthie guki defend kana arenda kuthie to the next level. Koguo uvoro wa giti kia mama county kana kia women rep, it is not purely for women. Ngai akuva nafasi ya gutungatira andu wita mutumia, ruta wira ucio takwa utakaruta wira ucio ringi, nigetha andu makiruta wira kithemba kiu no mevokerwe rucio rwao maita atumia. Lakini twita atumia, twita atongoria atumia, twaruta wira nayo gwatuika ndungiva mutumia utongoria tondu twaverenda pweni akiremwa, tukiva wingi akiremwa. Tiga twavewa wira twita atumia, irrespective wa baria uvetwe wira ucio, ruta wira na kio nigetha ugatiga legacy mbega ya mutumia wi kio. Njoki arauga thabarĩ yake ya mũtũrĩre ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, no ũcio ti ũndũ ũgirĩtie akinya ũtongoria-inĩ, na ũguo noguo aromĩrĩria airĩtu arĩa mamũrorete igũrũ. Maisha nĩ ũrĩa mũndũ enda kũmabanga. Wenda kuona like you are nobody, you remain a nobody. Lakini if you are focused, uge niĩ nĩrenda wĩna goals ciaku and objectives, you'll make it in life. Koguo mũndũ ndagakue ngo na kerĩtu kau kauva kaiva uga gateng'erere kũgũrwa naihenya. You know the beautiful ones are not yet born. Tioma na maisha twauga noa noa maya tigua maisha no maya tuthie cere tuthie cere. Koguo mundu ni ecurie gwicuria gwicuria, ndugateng'erere because umuthi wi ava, rucio wi varia vengi. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Njoki njerũ, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.